Rũcinĩ ihoya rĩakwa no rĩkũrokagĩre, ngoro yakwa ũmĩikanĩtie nĩkĩ Mwathani, nĩkĩ gĩtũmĩte wĩhithĩre ũthiũ wakwa, na kuma ndĩ o mwana ndũire o ngũthĩnĩkagĩra, ndũire ndirĩtie matebebia maku nginya ngenda kũhũgũya, ndakarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ndagetĩkĩra roho wakwa ũkĩona na kuora, arĩnyonagia njĩra ya muoyo matukũ makwa mothe, tondũ harĩwe hũni nyingĩ gĩkeno kĩingĩ, guoko gwake kwa ũrĩo nginya tene kumaga maũndũ marĩ mũrĩo. Guoko-inĩ kwa Ngai kumaga maũndũ me mũrĩo, na ti kuma rĩu, nĩ kuma tene nginya matukũ marĩa magoka. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na ngũraga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, mbere ya maũndũ mothe twambaga kũgathĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ, nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo. Ni channel-inĩ ya Kamburi Songs nĩ gũkora rwĩmbo rũu ndakũinĩra rwĩtagwo Ngai ndangĩndekereria. Ũshare, ũraiki, ũsubscribe na ũthikĩrĩrie message yaruo. Kuma hau mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, we wĩta ũmwe wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, we ũtwĩroragĩra nĩkĩo kĩigaga family. Ngai aromũrathima mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũrehanĩte na inyuĩ na nginya haha tũkinyĩte. Mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, share, like, subscribe, twandĩkĩre thamanji na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na nĩ tũracokia ngatho mũno tũkauga nĩ wega, nĩ ũguo woyaga ihinda rĩaku ũgatwandĩkĩra message, ũgatũshare, ũgatũsubscribe, Ngai arokũrathima mũno. Ũtarĩ ho na ithuĩ nani itarĩ ho tũtingĩhota, tũtongoretio nĩ Ngai. O mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ngũrehagĩra ageni tũũaine, angĩ tũtiũaine nao, angĩ tũmenyanaga tu na njĩra ya thimũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũthuri mũrata arahũrĩire thimũ, niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona, actually twacemania ũmũthĩ na tũranagĩria nake na thimũ mũthenya wa ira. Nĩ ira kana nĩ iyo? Nĩ ira. Na ndĩramwĩra oke, tondũ twaugire ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrakũhinyĩrĩria kana wĩna ũndũ ũngĩenda ũkatwarie haha twaranĩrie niĩ nawe, ũka hũrĩra thimũ. Na nĩkĩo heanaga namba ya thimũ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, na mũthuri arakĩhũrĩra thimũ, actually ũrambĩte kũnyandĩkĩra message. Ndĩrakwandĩkĩire message. Ũracoka ũrahũrĩra? Ndĩracoka ndĩrakũhũrĩra. Na wakĩhũra nĩ ndĩrakĩoire. Na ndĩracokia ngatho. Ngwenda mũthuri ũyũ akũgeithie, akwĩre marĩtwa make, kũrĩa umĩte, wona arĩkia gwĩka introduction yake, tũthiĩ direct kwĩ ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na wanĩrĩre kidogo, nĩgetha tũtigakĩrute wĩra wa bure tiguo. Nĩguo. Yes. Karibu sana. Mũrĩega eroreri aitũ. Yes. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Njũgũna Grace. Nyumĩte kũrĩa Gĩthũngũri Kiambu, na nĩ kĩo ndĩ haha ngĩetha ũteithio wanyu. Ndeithiai tondũ ndĩna mũrigo ũnemereire. Okay. Grace Njũgũna, John Njũgũna Grace. John Njũgũna Grace. Ogo umĩte kũrĩa Gĩthũngũri Kiambu. Kũu nĩkuo ũciarĩirwo? Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Na wagĩthomera kuo? Na ngagĩthomera kuo na ngarĩkia kuo, ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ gwetha wararamo ũboco, ngĩthiĩ kũrĩa Embakasi Pipeline. Embakasi Pipeline ngĩona wĩra wa caretaker, na noguo ndĩraruta nginya ihinda rĩrĩ. Okay. Gũkũ nĩ gĩcagi kwanyu waumire rĩ? Gĩcagi gwitũ ndoimire 2000. 2000? Ũguo ũrĩ o mũhurũkangu? Ndĩrĩ o mũhurũkangu Pipeline. Gũkũ? Okay. Aciari ũkĩmatigana kũu? Aciari ndirĩ. Aciari akwa nĩ erĩ, nĩ ũmwe na nĩwe mami na nĩwe baba. Na nĩwe Grace? Na nĩwe Grace Nyambura, ũrĩa wahurũkire 1998. 1998? Agĩtũtiga twĩ ciana ithathatũ, twĩ werũ-inĩ, no erĩ nĩ matũtigĩte, rĩu arĩa meho nĩ ana. Mũtigĩtwo nĩ arĩa akũrũ kana nĩ arĩa anini? Arĩa anini kuma na thĩ nĩo imwana igĩrĩ itũtigĩte.
uria mukuru eho uria ujokete iretu erime muiretu eho na kairetu kangi na kimoto tigetwe mwana igere na iretu eri reke mahuruke thayo maundu mothe mekikaga ni undu wa kwenda kwa Ngai. Amen. Riu woka Nairobi 2000 wokire ukite direct ukiateka? Asa ndiokire direct ukiateka ndaingirire wira wa miako-ini ndi wira-ini wa miako-ini kuria ndakaga mutumia ucio mwene mucio ucio uria witagwo Josephine Wanjiru wa Gicoi ni makenirio ni wira wakwa makinjira nyanjie ni mekuhe wira wa storekeeper kuma storekeeper ni mathire ona mbere ni gukenio ni wira wakwa makihe wira wa kuhata na niguo ndiraruta nginya live kinyanagio umuthi. Okay. That's good. Yes. Hindi ria wonaga mundu aciarwo ri ngirabu ya mundu ikoragwo i njore. Amen. Tondu maundu mothe mekikaga hena gitumi kia Ngai niguo na nikio waciarirwo. Amen. Riu ri umite kwanyu mwanake? Ndimite gwitu ndi mwanake ndoka pipeline o ndi miethere-ini o uria Ngai oigire akinyumba ni anyumbire he rubaru rwakwa niguo ni tworanire na rubaru rwakwa uria twikarite na turaikarire nake nginya ihinda riake ria guka kuhuruka. Ni twarathimirwo na twana twiri niguo kana ka mbere getagwo Grace Nyambura Njuguna na Fred Muiruri Njuguna mwana wa kahina wa kairetu na no ndi nao nginya thaa ici ni ciana nene kairetu gekire form 4 2 years ago no gatire kahota kuingira cukuru kuringana na wagi wa mbeca niguo no kimwana mwaka niguo kireka form 4 ona kio gigiuke matura-ini tugiikare kianjie kuhacu ta baba wao atiri undu ungi kirathimo kia mundu gikorwo gikihithe muno. Amen. Gutiri mundu ukorwo kibonya horo wa kirathimo kia mundu Njuguna. Amen. Na Ngai ni arathimaga mundu. Yes. Tondu na gugikorwo wina kiheo kia muoyo githiti Ngai ni Ngai. Riu ri tuthie direct to the point. Yes. Ni urahurire thimu? Ndakuhurire thimu. No rakihe rugano rwa maundu maria ucemanitie naruo? Yes. Uhoro ukonie mutumia waku? Mutumia waku ni kieka? Mutumia wakwa arwarire last year mweri wa 3 muritu ni arwarire pressure na agikoma mama ruce akoma mama ruce mieri 3 mwana ni ahurukiire nda ahurukira nda ni marutire mwana ucio na tugicoka mucie twacoka mucie ari ona thina bado to mwiri ndwathiaga wega ni athiaga chemist agathia kaheo tutawa agacoka mucie this year March 26 ni aremereirwo ni agire na kihiga keimbite hahanda of which tutiwe ni mwena wa ini ni twakimutwarire thibitari mama ruce na twamutwara mama ruce makimuthima ini na makimuthima higo makiuga kwina thina wa ini magituriba Kenyatta twathi Kenyatta tutiageire no teithio ni twathire thibitari etagwo Japan Hospital na makimuthima mamuthima githimo kiria mamuthimire moigire ena thina growth njira ya kioro ena growth ini ena growth mahuri-ini tutiaiganirire tukicenjia njira tugithie Kijabi twathi Kijabi ni maregire gutumira resort iria twari nacio makianjia afresh maundu mao ciao maji afresh ku maundu mao ni matwitirie mbeca nyingi iria tutari na tukihuthania na arata makimwitia mbia cigana matwitirie 50,000 ni twahangire na arata tukihanga nginya ikioneka to Kijabi enda kumuthima ithimo ithatu riria Kijabi ya muthimire ni amwirire hena growth inine na growth iyo no nginya rutwo kanyama
nigetha gathimo kamenyeke thina niki ni marutire resort iria monire matiganirire nicio ni matumire resort icio agakani matuma agakani resort iria ciokire matiganirire nicio nao tondu murimu uria wonekire ni onekire na kaza itago carcinoma of which carcinoma ugo ni kuga atia ni kaza itaramenyeka kuria yumite tondu gikinya nyongo-ini no nginya ikorwo he haria yumite. Ici ni result cia kuma agakani ni result cia kuma nicio cioka na result cia carcinoma carcinoma makiuga matingithondeka murimu mataramenya haria ume kijafi riu ni twaikara na kijafi mieri miingi ni twaikara almost mieri 3 kijafi twaikara kijafi kindu mieri 2 na nuthu igithi mieri 3 my daughter Nyambura ni arehire thina muno akimera tumekuja hapa na mam miezi karibu 3 na mama yangu hajasaidika tuandikieni zile vipimo zote mnataka apimwe twende akapimwe. Riria mwiritu ucio arehire thina muno ni mamwandikire referral mamwandikire tuthie KU referral hospital ino Kahawa West tondu mbica iria mwigire ahurwo PET CT scan matire thiini atu wa Kenya KU peke yake twathie resort cia KU nicioigire ni twerirwo ni athimirwo ni ahurirwo mbica iyo of which matwetirie 40,000 no turetha na ikoneka Ngai agatuteithia athimwo KU ahurwo mbica niyo niho monire thina uyu waimire nyongo-ini ugithie ini-ini na ni cancer ya primary of which ni gutwihithira matwihithiire matiatwirire cancer yake yari average ni stage 4 andu arata akwa no marathie matutiganiirie ngitigwo nie na mwana wakwa na arata nini ni matwirire ndagitari umwe agituiguira tha Dr. Robert Ouko na Ngai amurathime haria ari akimwira ndegucoka to resort iria twatwarite referral ya KU ciari icoke Kijafi akiuga ndegucoka Kijafi tutamtreat sisi wenyewe ni mamwadmitire on 12 July na makianjia kumutreat ni mamutreat until 19th early in the morning niguo ahuruka ndahurirwo thimu na ngigithii na ngikiona nima ni ahuruka na tugithii tugitia biro twetia biro ni yokire iguru of which tutingihota ndari na ruo ngoro ni ndainukire na ndainuka ndageria kwaria na arata mundu akanyonia mugongo riu nie haria nginyite ndirathire mosari na ni marangiririe mwiri maranjirire njethe mbeca ndimatwarire ngue mwiri wakwa ngathike ndire no hoti ndire ngirora nako andu a nyumba itu ya Mobi Ndeithiai haria mundu angihota ndiregete wa ciringi 5 wa ciringi 10 wa ciringi 50 nginya hote kuruta mutumia wakwa ndie ngamuhurukie haria nguthie kumuhurukia nginya hau wa kumuhurukia ndire ni Ngai ukuheana no kwina kaburi njuguna iguru ria maundu macio mothe ri githie Ngai ndakire muoyo Ngai e muoyo na githie ndirona we ni akuhete hinya na we ndukire murwaru wa mbere tucokerie Ngai ngatho tondu wa gukuhe hinya amen na gutiri rutari muthia amen mutumia waku tukumuhurukia wega
Yes. Na twambĩrĩrie maica. Yes. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ atĩ mũndũ nĩ mũndũ. Amen. Na rĩu mwĩrĩ ũcio we nĩwe ũrorete igũrũ. Yes. Rĩu njũrie rĩ. Rĩu mocarĩ. Mocarĩ ya KU. Rifaro ĩno ĩ Kahawa West. Na nĩ mbeca cigana? Marenda ciringi 400 ma 40 400 ma 41 462 shillings. 400 ma 41. Uguo nĩ 400 ma 50. Nĩ 400 ma 50. Na hatirĩ nginya atĩ mocarĩ icio hatirĩ handũ ma-includĩte mocarĩ kana kĩ. Icio nĩ biro ya thibitarĩ peke yake. Mocarĩ. Mocarĩ maratwĩrire to ĩragĩtara. No ĩretara. Na o mũthenya mocarĩ nĩ mbia cigana? O mũthenya maratwĩrire 10 days nĩ 10,000. Twaga kũmũruta within 10 days. Each day nĩ 1,000. Ũguo haha tũrabatara ciringi 400. Reke tuge 500. 500. Nĩgetha nginya ũkĩmenya ũrĩa ũkũmũthika na kĩ. Oye. Na rĩu kwanyu mũrateithania na ũhoro ũcio? Rĩu gwitũ ũrĩa tũrateithania nake nĩ my brother ũyũ ũtigĩtwo na my sister erĩ of which matirĩ na ũhoti. Matirĩ na ũhoti. Ona ũngĩmera thaa icio makũne 5,000 matirĩ. Mũndũ erutĩire kĩrĩa gĩothe ararĩ nakĩo rĩrĩa tũrateng'eranagia na ndwari ĩno. Na rĩu ngũrie rĩ, nĩ harĩ njĩra ĩngĩ nĩ gũkoragwo na ũtĩkĩre tu ngũrie ũguo, nĩ gũkoragwo nĩ kwambagĩinagwo, nĩ ma-understandaga we ndũrĩ na ũhoti? Tũrathire mũthenya wa ira na riboti ĩrĩa maratũheire maratwĩrire mbia cia gũtũteithia kũrĩa mangĩtũteithia tũrĩhe half of it cash. Nuthu yacio tũrĩhe cash. Ici ingĩ gũtigara to deposit title deed. Rĩu nĩ title deed no ndĩmainĩire kĩbandĩ gĩakwa tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩ ndĩnakĩo ta kĩu. Ndũrĩ? Ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo ta kĩu. Na nĩ marĩtie ũhoro wa kĩbandĩ? Matingĩoya kĩbandĩ. No ona rĩu matingĩkĩoya. Ona title deed matingĩoya hatarĩ nuthu ya mbeca. Nuthu ya mbeca icio? Matingĩoya. Okay. Ciana ici ciaku mũirĩtu na mwanake mũikaraga nao nyũmba ĩmwe? Tũikaraga nao nyũmba ĩmwe na mamu wao. Mũirĩtu ũyũ waku? Ũyũ wakwa tũikaraga nao. Mamu wao ndarakĩhurũkire rĩu? Mamu wao nĩ arahurũkire rĩu, ndigĩtwo na kairĩtu gaka gakwa na kĩmwana. Okay. Ona kĩmwana gĩtirĩ kĩracoka cukuru. Ona cukuru biro ya cukuru ĩrenda 19,000 no tũtiramba gwĩciria ũhoro wa cukuru. Twambe tũhurũkie mamu wao. Nĩguo. Na tũtingĩamba kũmũhurũkia tũtonete biro. To matingĩtũne mwĩrĩ. Rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ gũka na maũndũ mothe Ngai nĩ agũtũma magĩrĩre. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga, ũcio nĩ John Njũgũna Ngirĩthi. John Njũgũna Ngirĩthi no mũndũrũme o ta arũme arĩa angĩ kana o ta ithuĩ. Na Njũgũna sawa, Njũgũna nĩ mwĩrĩmĩri, nĩ mwĩrutĩri wĩra, no ũrĩa maũndũ mokaga makahobanĩria mũndũ o rĩmwe. Gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ũteithio, ndũkanahenywo nĩ mũndũ. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthamaki wa bũrũri, ona ũngĩkorwo wĩ kingi, no ũgabatara niĩ na ngũbatare. Njũgũna no mũndũrũme wa kwĩrĩmĩra ta ithuĩ o ũrĩa twĩrĩmagĩra, ũgakoraga ndũrĩ na wĩra permanent. Nĩ ũrĩa Ngai akũheaga kaũndũ ga gwĩkaga ũkĩraga rũcinĩ o rũcinĩ. Kujidumu kimaisha nĩguo kwĩragwo. At least ũgakĩona rwĩga rwa kũrĩa rwa o mũthenya. Na maũndũ marĩa mokaga makahanĩkĩra mũndũ, Ngai nowe ũĩ gĩtũmi na tũtingĩũria kĩũria. Tondũ Ngai nĩwe waheire Njũgũna mũtumia ũcio wake. No Ngai nĩ amenyaga mũtumia wa Njũgũna ihinda rĩna rĩakinya nĩ akamũhurũkia. Na Njũgũna nĩwe ũkahota kũrũa mbara ĩyo. Akĩaga kũhe mbara ĩyo we mũtumia waku sawa,
ndarĩ handũ wĩra kana ona ngorwo ndarĩ wĩra ena ũgima wa mwĩrĩ ciana ciaku ciĩ sawa no thaa ici nĩ Njũgũna ũrarĩra thaa ici nĩ Njũgũna ũrakaya Njũgũna arenda ciringi 500,000 mũtumia wake nĩ ahurũkĩte na mortuary na nĩ aragiririo mwĩrĩ atĩ ndangĩmũthika atarĩhĩte thirĩ wa mortuary ũroka ciringi 446 na ithuĩ tũgacitua ciringi 500,000 tondũ o hau ĩyo nĩ mortuary ĩyo nĩ mbiru ya thibitarĩ ya mortuary mwĩrĩ wĩ mortuary thikũ 10 nĩ ciringi 10,000 nĩguo wauga thikũ 10 nĩ ciringi 10,000 na wakĩria hau o mũthenya nĩ ciringi 1,000 tũgũteithia Njũgũna atĩa ngwĩraga he maandĩko maugaga teithanagiai arĩ inyuĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mamũhinyagĩrĩria nĩgetha mũhingie watho ũrĩa Ngai ethanĩte kũruta ciringi yaku ĩmwe kana ciringi 10 kana 50 kana 500 kana 1,000 kana 5,000 kana 10,000 kana 500 nĩ kũhingia watho ũrĩa Ngai athanĩte korwo no tũhote kũnyitĩrĩra Njũgũna maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno tondũ tũrabatara andũ 500 peke yake na thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũkĩrĩte andũ 500 tũhe Njũgũna o mũndũ ciringi 1,000 athiĩ agathike nyina wa ciana ciake athiĩ agathike mũtumia wake kũu kũngĩ ehang'ie ingĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ matu ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũteithiei Njũgũna nĩ tũmũteithiei na niĩ njugaga no korwo nĩkĩo gĩatũmire mĩtambo ĩno yũke nĩgetha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ hauma na nĩ arahera ndigwĩciria mũthuri no umena na kũu oke ahenania atĩ mũtumia wake e mortuary aca Njũgũna namba yaku ya thimũ nĩ cigana 0720 0720 21 21 00 00 84 84 0720 0720 yes 21 21 00 00 84 84 ĩyo nĩ namba ya Njũgũna na nĩ ndĩrenda tũ imagine tu ndĩrenda tu tũ imagine tatua rĩu nĩwe ona nĩ tũtue ti mũtumia waku ona no tũtue hihi nĩ mũciari waku kana rĩngĩ probably no akorwo mwana waku kana rĩngĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa kana mũrata waku wa hakuhĩ ta imagine ahurũkĩte akahingĩrĩrio mortuary nĩ ũndũ wa ciringi 500 ta imagine ũkĩte haha ũgoka kũhoya ũteithio ũkoya moko na igũrũ wĩ mũndũrũme kamili kinyĩte mũico tu ũgoka ũkarĩrĩra haha ũkauga ũteithio no ũteithio na no tũgũteithie na njĩra nene mũno fiuma nĩ tũteithie Njũgũna Njũgũna augire harĩa kĩambĩrĩria wa ciringi 5 wa ciringi 10 nĩ tũteithie Njũgũna nĩ tũmũteithie rĩu rĩ nĩ wega kwaria nĩguo rĩu ũreciria atĩa rĩu gwatuka niĩ gwatuka ndĩrona nduma ngetana na igũrũ ngera Ngai we hingũraga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩbungũrie njia tondũ ndirĩ na atĩa kana atĩa ndeithiai ciana cirakwĩra atĩa rĩrĩa mũikarĩte thĩ matikĩagĩte thayũ mũno ciana iratinda ikiuga mamu wao ndakuĩte mami ti mũku mamu ajakufa mamu ako uhai tondũ matiretĩkio nao matiretĩkio nao mamu wao nĩ mũhurũku na nĩ ingĩhoya mamũthike ũndũ ũcio mathire mũndeithie tũmũthike ũndũ ũcio meherere nginya na mwana ũrĩa mũkũrũ ũrĩa marutanĩte nake kuma kĩambĩrĩria ona ndarenda gũkuhĩrĩria kũu thibitarĩ ĩyo aririkana nathiaga akona mamu wao ona gĩtanda-inĩ no rĩ ndakamuona rĩngĩ ndĩna ruo ngoro na ihoru inene ndeithiai na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ
nĩ kũmũcokeria majibu na mũrathime mwandeithia. Yes. Nĩ niĩ mũthĩ rũciũ tũtiũĩ nũ. Koguo ndahoya ũteithio wanyu. Andũ a nyũmba itũ mũtikarekererwo kana tũthekererwo mwĩrĩ wĩ mocarĩ. Koguo ndehoya ndĩnyihĩtie na njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩ ekũmũhingũra na nĩ mũgũtambũrũkia guoko kwanyu. Na koguo kũrĩa gũtambũrũkaga Ngai nĩ akũrathimaga. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ ekũmũrathima. Tondũ nĩ mũrathimi na nĩ kĩhoti. Koguo ndamũhoya ndĩnyihĩtie mũndeithie ũrĩa wothe mũkũhota tondũ ndĩna thĩna. Arata nĩ mandigĩte ngatigwo kĩharo nĩ niĩ na Ngai wakwa. No Ngai ndekũnjonora, mũtikareke njonoke. Angĩtĩkĩra. Tondũ nyũmba ya mũmbi tũrĩ ahoi Ngai. Koguo Ngai amũhutie. O mũndũ harĩa arĩ Ngai amũhutie na mũrũgame na niĩ. Njigue ndaiganĩra na ngoro ĩkene. Ta imagine mũthuri ũcio ũguo arathaithana. Nĩtũteithie Njũgũna. Njũgũna nĩ araga ciugo, nĩ araria agakinya handũ akaga ciugo. Na ũkĩigua mũndũrũme akinyĩte handũ akaria akaga ciugo, mũndũrũme akoya moko na igũrũ akauga ndeithiai, na ti kũhũrwo arahũrwo nĩ mũingĩ, ti kũrwo arĩ mũrwaru, nĩ thĩna ũrĩa ũmũkumbĩte. Ile shida ambayo imemkumba kwa saa hii. Tũteithie Njũgũna tu. Na tũtikae kũgũthia ũndũ ũyũ. Tũtikae kũassume mũndũ ũyũ. Harĩa tũkũ-uploadĩra video ĩno ya Njũgũna, ma wamĩona ma. Kĩrĩa ũgũkorwo nakĩo ikĩria Njũgũna. Ikĩria Njũgũna tu ndagũthaitha thĩinĩ wa Mwathani. Namba ya Njũgũna nĩ 0720 072021 0084. Na rĩu ngũrie rĩ, wauga ona ha Kumuthika hatirĩ. Ona ha Kumuthika hatirĩ. Kũrĩa mũciĩ ti mũgũnda mwarĩ naguo. Kũrĩa mũciĩ gwa aciari arĩa kũrĩa tũciarĩirwo o ta ũrĩa muoĩ nyũmba-inĩ ĩno itũ gwa Gĩkũyũ mĩgũnda nĩ thĩna. Rĩrĩa mũndũ ũnyũ ehera inyuĩ kũu mũtitaragwo. Rĩrĩa mami witũ ahurũkire na tũkĩmũthika, harĩa ndathikire my brother nĩ kũrĩa aciarĩirwo. Mami oimĩte mami ndakĩrĩ mũhiku, na noho ndacokire ngĩthika my brother ũcio ũngĩ. Ndathikire mami noho ndathikire my brother, no ũyũ ũngĩ wacokire gũkua ndathire kũmũhoera kũmũthika gwa cousin yakwa. Nĩ ndagiririo ngĩrwo kũu tũtirĩ na igai. Nĩ makũgiririe rĩu? Nĩ maya nĩko wangiririe. Anyina ũmwe na mamu wanyu? Anyina ũmwe na mami. Na nĩkĩ naka kũu tũtirĩ na igai na tũtikanagerie rĩngĩ gũthiĩ kũhoya kaburi kũu. Ona no ndĩmahũrĩire thimũ ngĩmahoya ũteithio. Ona thaa ici? Maya nĩko nĩ ahurũkire ndĩrahũrĩra mũirĩtu wake thimũ. Aranjĩrire ndiganĩrwo nĩ ũhoro wa mũgũnda ũcio, na tondũ ndĩna ruo ngoro no gũkira ndĩrakirire. No ũteithio ũngĩ. Ũcio nĩ mwana wa your uncle? Nĩ mwana wa nĩ your cousin, your real cousin? Yes. My real cousin. Tũciaranĩirwo nake. Ti ũrĩa makĩrirwo nĩ ithe? Aroigire ithe nĩ atigĩte mũcemo, of which no wega ũcio atigĩte nĩ wake, tondũ onake kũu ti gwake. Nĩguo. Ona thaa ici harĩa arĩ ndaragũkũramata nĩ ahurũkire. Nĩ ma. Ndĩraiganĩra ngoro. Ona atigĩte mũgambo. Ona atigĩte mũgambo. Onake ndarĩ muoyo. Onake ndarĩ muoyo. Ndĩraiganĩra ngoro na ndĩrera Ngai wakwa, hingũrĩra njĩra. Ndume ĩno ĩingĩrĩte ya mocarĩ, mbiro ya thibitarĩ, na harĩa ingĩmũhurũkia Ngai nowe ũkũĩ harĩa ekũhurũka, na nowe warĩ na maica ma mũtumia ũcio. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo ha kũmũthika Ngai nĩ ekũheana. Ngai nĩ ekũheana.
Na rĩu njungũria rĩ andũ ao marauga atĩa? Andũ a Mutumia aciari ake meho? Mũciari wake ho onake matirĩ baba wao. Mũciari wake nĩ mũkombori wa nyũmba, nĩ mũtukanĩre nduma-inĩ otanie na ndarĩ ũndũ ekaga. Mũtumia ũcio athiaga mabuti no nĩ arageretio nake harĩa angĩhota. Mabuti mau no maratũteithagĩrĩria na ciringi 5 kana 10. No Ngai kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Onake nĩ ekũhingũrĩrwo njĩra. Ona acio mamũtiganĩirio nake tondũ no atiganĩirio kwĩna Ngai ũtatiganagĩria mũndũ. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ egũtũteithia. Nĩ egwĩka ũndũ. Ndiũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kana nĩ mũbango ũrĩkũ Ngai arĩ naguo akĩnyitithania bamĩrĩ ici cierĩ. Nĩ ma. No harĩ na gĩtũmi. Mũthiaga kanitha kũ? Tũrathiaga kanitha ya PCA. Kũringana na wĩna thĩna wa gateithio tũrona nĩ ta tũratengwo. Tũrathama. Tũrathiĩ kanitha ĩtaga VRC. VRC Revival Church ya Kĩroho. Ya Pastor Grace. Na nĩ arũgamĩte na ithuĩ. Na Ngai na harĩa arĩ Ngai amũrathime. Nĩguo. Tondũ akorwo nĩwe ũcio mũtumia ndangĩahurũka. Nĩ arageretie ũrĩa wothe angĩhota. Nginya kwĩhinga no Ngai areka kwenda gwake. Reke mũtumia ũcio ahurũke ũhoro Njũgũna na ahurũke thayũ. Roho wake rĩ tũwohore ũgĩe na kĩhurũko kĩega. Tondũ Ngai nĩ aronire tũtiũĩ nĩ atĩa kũngĩrathire. Tũtiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũcio mũnene ũngĩrahanĩkire gũkĩra ũcio ũhanĩkĩte. Ngai nowe ũĩ. Nĩ atĩa ũngĩ hihi ũngĩkorwo ũtigĩtie wa kwaria haha mbere ya kamera ĩno? Rĩu ũrĩa ingĩaria njuge wa mũico niĩ no njugire Ngai ũrĩa wonaga na Ngai ũrĩa ũhutagia mũndũ tondũ eho nĩ muoyo. Ngai eho ahutie ũmwe witũ especially nyũmba ya mũmbi na mũhoi kwĩna hoi Ngai aingĩ ona ũtarĩ mũhoi Ngai mũnyitĩrĩre. Ndirĩ ũndũ ingiuga niĩ ũrĩa ingiuga watambũrũkia guoko gwaku ũcio nĩ ũtungata na Ngai nĩ arĩhaga ũtungata. Koguo Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Niĩ noguo ingiuga. Hena any document kĩrĩa hena document ya thibitarĩ ĩrĩa ndĩnayo ya mbiro. Ndĩnayo haha ĩrĩa maragĩtũnengerire nĩwe ĩno. Joyce Wanjirũ Njũgũna. Rĩu mũtumia waku no wĩtagwo Joyce Wanjirũ Njũgũna. Wĩtagwo Joyce Wanjirũ. Ĩno nĩyo kĩrĩa? Ĩyo nĩyo mbiro. Consultation 36. Registration 1,500. Pharmacy ici nĩ 100 rĩa 37 na 500. Bed charges 93 na 600. Consumables 25. Consumables nĩ ndũ haya. Laboratory nĩ 40 na 500 ma 20. Nursing nĩ 45 na 600. Nayo sociotherapy nĩ ĩno nĩ 2,000 na 900. Nayo radiology nĩ 176 na 500. Non schedulable nĩ 12,000. Mũrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩno nĩyo ici nĩcio maya nĩmo result cia mũtumia wa John kana wa Njũgũna ma mbirũ. Maya nĩmo maratathi mau
na uhoro uria wi wa ma maundu mangi no uriguo ni maundu mangi ni Ngai umenyaga tariu mbeca ici ni nyingi muno kwi mundu utaraciona na nikio gitumite Njuguna oke kundu guku no ukorwo hihi wi hau na no hote kurihira Njuguna consultation ino ya ciringi 36 akire gutumira Njuguna namba-ini iyo yake registration ni 1,500 ugikona hote kurihira Njuguna registration 1,500 mamutumire pharmacy ni 137,500 angikorwo wi hau na wi no ndu ngika Njoroge one mbeca Njuguna one mbeca cia pharmacy mutumire bed charges kugithie tu gwikoma ni ciringi 93,600 oye to korwo wi hau no hote kurihira Njuguna bed charges korio ira wama imagine mutumia waku ahurukite ukagirio kumuruta mortuary ni undu wa biro ndungikoma ona ndungigia na thayo consumables ni ciringi 25 ungikorwo no hote kurihira Njuguna consumables laboratory ni 40 ni kuri mundu wina mbia cikomanire kuria makumbi-ini mabengi-ini kuri mundu uthukangagia ciringi 50,000 o muthenya kuri mundu huthagira 100,000 o muthenya hatari ona gitumi no kono uthi ugucemanie na video ino ni undu wa Njuguna kiri uri ungiona kwagirire uteithie Njuguna bilioni yothe ni ya 500,000 kiri ungikorwo wina kio manu turugamei na Njuguna nigetha ona ciana cia Njuguna iria irarira thaa ici cie mucii nyina mortuary magiritio kumuoya makamuthike oye magie na thayo guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga mitambo ya nikio kiigaga ndicaguranagia aca so long as uria we uka kwaria haha ni undu tukuthikiriria tutingiaciumu kiriro kia Njuguna tu aca tingiaciumu na nikio Njuguna okire nituteithie Njuguna uria Ngai egututeithia athike mutumia wake nawe Njuguna Ngai ateithia wona twathika mutumia waku tondu njui ni tukumuthika Ngai endwere andu ni ega niguo ni ega muno aya ri ni ega ni megututeithia guthika mutumia waku wa muthika ugoka haha nigetha tumacokerie ngatho amen na tumire turathikire mutumia waku tondu ngiaga gucoka ri na mundu ni arutire ciringi yake ri ithe ndegugiciria ona thaa ici mutumia ndari yahu athikwo riu wona twamuthika Ngai enda ni ugacoka nigetha twatwire andu aya these are my brothers and my sisters ino twitaga nikio kiigaga family na nikio turiranagira wona twarikia guthika mutumia waku please tafadhali just come back nigetha tucokerie andu aya ngatho twire Ngai ni wega officially wanyita na no njuge ha mitambo-ini kana no njuge ha kamera-ini no tucarie tukorie na mundu ungi wina mitambo teno ungithie naho hau uhuruke mwaranirie nake amenye muguteithania nake atia nigetha tuhote kuona biru ino yothe hamwe githie tiguo guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga mugeni witu wa muthenya wa umuthi egwitagwo John Njuguna Ngirithi na ndukariganagirwo ni kuhoya utuku na muthenya mandiko ma Ngai na gucokagiria Ngai ngatho ndukae gu complain ndukae guthimbira-ini yake ndukae kumuria Ngai kari kindagwikire ndugathi kumuria ati kari oni uronire ndugathi kwanjia guteta ni urathikiriria mandiko ma Ngai maugaga uri rutaga ngona ria gucokia ngatho agocaga Ngai nurathikiriria na Ngai egocithagia gikawega na gikauru wiro uria wi wama ndakwirwo u na no ukanjuria Njuguna uri hurira thimu ukinjira Ngai maundu maria gwikire we na ciana ciaku tondu Ngai ndarihaga wega na uru Ngai ndangirikorire maithori ma ngoro na ma mwiri we na ciana ciaku acoke age gugwika wega finishing ya Ngai ndihana ya mundu no nginya Ngai egugwika wega
mitambo ya nikio kiigaga Ngai aromurathima uguo niguo turauga ithuĩ twĩta mitambo na andũ arĩa mũrahũrĩra thimũ Ngai aromurathima na ukorwo hihi ndũrĩ ona nduru ũngĩhe Njũgũna no wĩna namba ya Njũgũna mũhũrĩre thimũ aranĩria nake mwĩkĩre hinya no korwo hihi wĩna wĩra mũnene nene ũngĩhe Njũgũna wa gũtũma onage ũteithio Njũgũna nĩ kĩatĩka nĩ arũgamagĩrĩra manyũmba na kĩatĩka nĩ mũndũ mũũgĩ tondũ aradiri na andũ aingĩ aradiri na andũ aingĩ akadiri na mbeca nyingĩ ciene ĩkorwo no akĩone wĩra ũngĩ mũnene nene ĩkorwo no akĩone nyũmba ta 2 kana 3 no ũkorwo wĩ hau na no wende kĩatĩka Njũgũna e haha ũrakĩatĩka nyũmba cigana nyũmba 4 nyũmba 4 cia ngoroba 3 ciĩna ngoroba nĩ cia ngoroba na ĩmwe nĩ ya mabati ũguo nyũmba icio toto cia nyũmba cia mahiga nĩ ũkaĩ igũrũ no akĩmeona agĩkorwo igũrũ harĩa thĩ ũgĩthiaga ũrĩa gũthiaga Ngai nĩ arathimaga mũndũ Njũgũna mũtũrĩre wa mũndũ ngwĩrire ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai na mũndũ akĩhũragĩrwo thimũ ona ũgakĩhoywo mawaitha mũndũ nĩ onaga wĩra na njĩra nyingĩ tondũ Ngai eheanaga wĩra na njĩra nyingĩ ũndũ ona no ũheo no ũtuĩke kĩatĩka wa manyũmba mangĩ gũkũ Nairobi town ĩni tondũ kwĩ Ngai tondũ ũngĩgĩkĩatĩka nyũmba ciaku ta 10 rĩ ithuĩ ndũkuona tũmathĩna tũngĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩ ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na no ũhe Njũgũna wĩra mũhe wĩra mũhũrĩre thimũ namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 0723023684 Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka maũndũ mega na Ngai aromũrathima mũkĩnyitĩrĩra Njũgũna nĩ tondũ etagwo Ngai asanteni